And I will talk behalf of my sisters. So, okay, I didn't write a tribute down, but I will just tell you what my dad was to me and to my sisters. So, Muhiko was a great man, as you all know. He loved everybody and he loved us very much. And to the people who have followed me on my TikTok, know we are very close, very, very close. And I can say a lot of men do like marry afterwards, after their wives die and their kids are left in the mercy of the stepmoms and all. But my dad wasn't like that. He stayed with us, he comforted us, he was there for us, and he gave us everything we needed. So today I can just say he was the best man I can describe, and we love him so much. Yeah, that's all I can say. Thank you. Thank you so much. Reke ituhurire ciana icio ruhi rwega. Kujeni tu hapa. Kuja Mwangi. Ici nicio ciana cia Muhiko. Kwa haa Mwangi. Songa kidogo. Haya. Emily yako wapi? Emily yako wapi? Good. Ici nĩ ciana cia Muhiko. Na nĩ andũ a magegania mũno. Reke itumahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Ndikwenda kwaria ũhoro wa aya angĩ othe. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kairĩtu gaka. Kairĩtu gaka getagwo Banis. Nĩ Wangeci wa Muhiko. Kairĩtu gaka nĩko karatũmire tũbange tũkũhurũkia baba wao ũmũthĩ. Tũngĩamũhurũkirie last week, no tondũ kairĩtu gaka nĩrĩo karakorirwo gakĩharĩria gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE, tũkiuga tũtikwamba kũhurũkia baba wao gatarĩkĩtie kĩgeranio. Tondũ mũthenya ũrĩa twarĩ kuo kwao nĩ tweragwo o mũthenya baba wao nĩ arokagĩra o rũcinĩ thaa 10 makamba gũthoma na kairĩtu gaka gake. Tondũ ngĩathoma rũgano-inĩ nĩ ũngĩigua atĩ Muhiko arĩ mwarimũ. Na tondũ nĩ mũĩ, andũ aingĩ nĩ mũĩ atĩ mũtumia wake nĩ arĩga kũhurũka. Toguo twathomerwo haha. Muhiko nĩ orokagĩra rũcinĩ ambe athomithie kairĩtu gaka. Koguo nĩkĩo kĩratũmire tũgucie mathiko nĩgetha gakorwo karĩkia cukuru. Mũico wa KCPE nĩ kĩambĩrĩria kĩa high school. Na githĩ mũti ũyũ ũguo. Na nĩngũkumia Ngai wa igũrũ mũno tondũ Ngai nĩ atũma tũke gũkũ. Kũrĩa kwa Muhiko chairman kwĩna project igĩrĩ. Kwĩna project ya nyũmba ĩrĩa Muhiko arambĩrĩirie karemwo nĩ kũrĩkia. Ĩyo nĩ tũgwĩciria ũhoro wayo. No ũmũthĩ tũtaumĩte haha. Kairĩtu gaka nĩ kerekeire kũ join form 1. Mũndũ ũrĩa kangĩretirie mbeca ndarĩ ho ũmũthĩ. Nĩguonaga ona tũtamenyete ciana citũ ithuĩ twĩ gũkũ cigũthiĩ form 1 atĩa. Ũyũ to ndarĩ na nyina na ndarĩ na ithe, no tũtigĩrĩre nĩ twamenya ũrĩa egũthiĩ cukuru. Nĩ mũgwĩtĩkanĩria nani ũguo? Na niĩ nĩ njũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kairĩtu gaka no tũtige twarĩha school fees ya mĩaka ĩyo na tũtimenyete nĩ tũkwĩrwo oro rĩu. Nĩgetha kairĩtu gaka gathome. Tũtanamba gwĩciria ũhoro wa nyũmba. Mũirĩtu ũyũ rekei athome. Nĩgetha oro nake akagĩa na rũciũ rwega. Itananengera bishop nĩgetha atũtware mwena-inĩ wa kanitha. Nĩkuonaga arĩ wega tũtigĩrĩre nĩ twahehoka atĩ Banis nĩ agũthoma. Na ngwĩciragia ũndũ ũrĩa tũngĩka mũnene mũno nĩ tũrute indo citũ oro rĩu. Tũmenye atĩ ithe wa Banis mũndũ gwĩtwo Mũigai wa Njoroge
nawe ati ni ugatigirira muiritu ni athie cukuru kigeranio gikiuma immediately muiritu tukamenya ati ni athie thukuru athuri aria othe meguku na aini aria othe marendete Muhiko rekei tunyitane moko umuthi Jei Mburu mundu gwitwo Keru wa Ojei tutigirire ni twathomithia kairitu gaka gake na Ngai witu ni akumurathima ni mukuona uguo ari wega na angikorwo uguo ni wega ndirango witu na gitio kinene athuri aria othe megukurugamai na iguru tukuruta indo citu na ihenya na waria mari online ona one tukuheo namba nigetha tumekirire hau tuthomithie banis maundu macio mangi ma nyumba tutanauma guku ni tukumumenyithia uria tugwika rira tuheo namba na ihenya iria tugwikira igwithania hau niriku 0716 ni nani ya Mwas good producer wakwa Jimmy ikira namba yo hau 0716 240 669 0716 240 669 ndirona investors aige muno niguonete mofam guku niguonete muraga wa modern furniture Ngai witu aro murathima okay ako wapi wachakae kaithie tukugatira igwa wega reke Ngai karethi 0716 240 669 sindio good rira tureherwo kiondo giki athuri aria othe meguku rugamai na iguru rugamai athuri na anake wasetu simame tuthomithie mwana uyu ihenya ihenya ithu nithio tuthomithanagia na ihenya mwena uyu mundu wothe kiria ena kio ekuiga haha na aria angi nao mwena uria ona we online uria mwathani angiguteithia tutigirire ni twathomithia mwana uyu igana riaku ni njui no ritume mwana uyu athome kana itigwo ciari na Ngai witu ni akumurathima koguo twikiriro rwimbo rwa Muhiko hau rugithiaga na mbere na wandu mathie na mbere na kurehe indo ciao na Ngai witu ni akumurathima athuri ihinda riri ni rianyu muguka ugekira ro hau ugikira kiondo-ini kiria gigukuhiriirie thank you so much athuri na ihenya na namba ya thimu hau